nä ikereka rä a kerä rä a ndereti ya Ngundu na Uikaro muciĩ wa Kameme TV na maũndũ marĩa mothe twaririe ndakwĩra nĩ ũgemu wa thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yaku na haha ndĩrakwĩra nĩ cira njirithĩtio ngero ĩhĩ nĩ tũkoretwo nja mũno reke tũkorwo tũkĩgira mwena wa thĩinĩ ngetwo Njũgũ na Ng'ang'a namba nĩ 211 ũngĩenda gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nini kana ũingĩre thĩinĩ wa rũrenda Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũ na Ng'ang'a na ona inyuĩ ndĩna mũkethwo thĩinĩ wa Facebook na kũngĩ nĩ muonekanaga mũndũ akĩmwetha Facebook na Twitter amũkoreku Facebook ũgũtũkora kĩrĩa Vivid Designs nĩrĩo rĩtwa ritũ rĩa Facebook ya na Twitter nĩ @vividdesigns @vividdesigns tutanakorwo tũgĩkunda maĩ ndatiga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nyũmba ĩno tũkorwo tũkĩrĩrĩra sitting room no rĩu ndĩrenda tũingĩre na haha bedroom harĩa tũkomaga na haha ningĩ bafu ndiĩ kana riko no tũkwenda ũgemu nyanjie nawe tũingĩre bedroom. Okay, thĩinĩ wa bedroom yaku ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ curtain. Curtain yaku yagĩrĩirwo gũkorwo igĩtĩkĩria ũtheri kũingĩra thĩinĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ bed sheets, wagĩrĩirwo gũcagũra kara njega ya bed sheet kĩndũ welcoming. White yothe either white kana rangi ũngĩ no ndũgakorwo wĩ rangi very dark. Hena ũhoro wĩgiĩ material tondũ tani mwene nĩ ngoragwo na mũtugo wa gũthutũkania kana nĩ cotton kana nĩ harĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa ũgemu. Nĩ kũrĩ ũndũ ũcio no wagĩrĩirwo gwetha kĩndũ comfortable no nĩ nyũmba yaku ũguo ũndũ ũrĩa okorwo wĩigua cotton nĩyo comfortable ũkomeire ũkagũra cotton bed sheets okorwo nĩ ici ingĩ ũkagũra icio kana kũringana na mũhuko waku. Ingĩkũnengera bedroom ya mũndũ ta kawaida kana kũrĩa mũkorwo hihi mũkĩrora ũrĩa kũhana nĩ mahĩtia marĩkũ aingĩ makorwo magĩka thĩinĩ wa bedroom? Reke tuge mũno nĩ ũhoro ũcio wa curtain, gwĩkĩra curtain dull bedroom ĩkagirĩrĩria ũtheri kũingĩra na nyingĩ kwaga gũbanga okorwo nĩ nguo ciaku closet-inĩ kana wardrobe-inĩ na tuge haya hau wakorwo ũkĩweta ũhoro ha wardrobe na closet nĩ ũkoragwo na mehia maingĩ mũno kana mĩako mĩingĩ mũno ũkona kũmwe nĩ maraĩkĩra mĩrango kũmwe gũkorwo kwĩna cuma cia gũkĩrania nyingĩ kũmwe nginya gũtirĩ na mĩrango hihi woni waku nĩ hahega mũndũ agĩũka akĩiga nguo na ciagũkorwo cikĩigwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩkĩ tuge okorwo nyũmba ĩrĩa ta rĩngĩ wona ndĩrĩ na inbuilt closet mũndũ nĩ harĩ tũtrol mũndũ agũraga twĩna shelves no ũbange nguo ciaku kũringana okorwo nĩ mĩbuto okorwo nĩ kĩũguo ũkagucagia ũguo. Haya ngenda kũria ũhoro ũngĩ wĩgiĩ o bedroom haha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ bed sheet ndararikanio mũno nĩ mwerekeri wakwa mũndũ nĩ ũmenyaga harĩa gĩikaraga nĩ arahoro akĩhutio nĩ mũndũ ũcio mũno mũndũ wa bed sheet ndũĩ kana sitting ndũĩ kana bedroom ndũĩ kana riko mũndũ ũcio maũndũ macio agĩkũnyitithania atĩa nĩgetha akorwo mũciĩ wake ũkiuga atĩ nĩ mũgemu? Reke tuge bed sheet mũno aingĩ nĩ makoragwo maigĩte handũ ha kitchen ũrĩa akoragwo yakĩtwo hena kitchen hena bathroom na rĩu ĩno ĩngĩ yothe nĩ space rĩu koguo harĩa ũkũiga ũrĩrĩ nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo yani ũkĩingĩra mũrango ũrĩrĩ nĩguo ũrĩo kũu kũraihu koguo ũrĩrĩ ũkaiga na rĩu ũkaiga okorwo nĩ ũkũgũra gatroli kau ngugaga ga gwĩkĩra nguo cikorwo ciriganĩtie ũrĩrĩ na kanyamũ kau okorwo wĩna gĩtĩ nĩkĩo gĩgũka haha ũkĩingĩra mũrango-inĩ nyingĩ tũkaingĩra tũgakora ũrĩrĩ nĩguo wĩ haha mũrango-inĩ na njĩra ya naihenya. Mĩaro ya ũrĩrĩ kana ti mĩaro indo iria mĩrĩngĩti iria hũthĩrĩte kana kanduve karĩa hũthĩrĩte nĩ gagĩkorwo gagĩthiania na rangi wa itĩ nĩguo nĩ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩthiania tondũ ona tũingĩra nĩ tũrona indo ciothe koguo duve macuka curtain ciothe na gĩtĩ ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiania tondũ nĩ tũrona indo ciothe ciaku nĩguo. Tũkĩaria cia bed sheet ndahota kwĩrwo nĩ mũndũ ndĩrahũra gũkũ thĩinĩ ndikwenda gũkorwo ngĩhinyia icio makĩria ngenda tũkorwo tũkĩingĩra mwena wa bafu nĩ handũ hanini mũno na mũkĩgweta mũkauga atĩ ona haha nĩ hagĩũkorwo hakĩrorwo niĩ kũringana na niĩ bafu hagĩũkorwo na maĩ na kanyamũ ga gwĩthamba nĩkĩ gĩatũma twende kũgemia bafu nĩ endaga kũgemio na nĩ kũrĩ mats cia bafu he mat wĩigagĩrĩra haha igũrũ wa bowl no kwĩ bafu nyingĩ cikorwo cinyitanĩte na kĩoro ũguo kwĩna bowl na ga space ga gwĩthambĩra ũguo wagĩrĩirwo gũkunĩka kĩoro gĩaku na mat na haha thĩ haha mũndũ arangaga kĩoro kaiga ka mat hau na ningĩ mwena wa bafu rĩu ũkorwo na ka organizer ũguo ũrekĩra mĩkinyĩ harĩa ũbangĩte
thabuni twaku no nginya ũbange. Riko kuri ona maundu ma guthi na mbere riko no ũtheru na kuorganize indo. Haya tondu ndakigwa twahutia nyumba kundu kuigi kana kuria tugikorwo tukihutiria kungi no tukire na kuja tukiona ceiling na kiri ndona guku mwina indo nyingi muno na no nyende gukorwo ngimenya niki na niki kia mwanya nacio tuthii na mbere na ngwiciria ici nicio mukorwo mukirutithania nicio wira no nyende gukorwo tukiona imwe mugitutaragiria niki giki mwina kio. Okay, ni tukoragwo tukiendia mats na mats ciuka na different marangi different uguo ni rangi uria ukwenda no ithuĩ ũmũthĩ tukuire rangi wa white. Yes, rĩu twĩna mat ta 10. This is one of the mats we have. Rĩu ũngĩkorwo wĩna carpet yaku nĩ dull igũrũ ũigĩrĩre mat ĩno ya white igũrũ ũgũkorwo rĩu kwĩ kũndũ kwega. Okorwo mugeka waku ti ndiu kana nĩ gwĩta mũirũ kana rangi waguo ti bright rĩu ũka brighten up na white mat. Ko gaka nĩ gakuigĩra igũrũ wa wa mũgeka mũno gatagati hau gatagati-inĩ. Gaka nĩ gabatara gũkorwo kena marangi kana rangi wa gakoroka ũrokĩra atĩa kana nĩ ka white gothe no nginya okorwo nĩ gaku brighten up mat no gakorwo ke white okorwo mat nĩ dull but no wĩkĩre rangi ũratwarana na mat no wĩkĩre blue na mat depending on the mat. Ndĩrenda tukorwo tukĩmenyita ũguo nĩgetha tukĩmenya wega ũrĩa kĩhana. Kũrĩ maũndũ mangĩ ikorwo igĩkĩrwo kana no ũrĩa ihana no guo ihana nĩ ũrona ũrangĩte nĩ kanyamũ soft. Rĩu twĩkĩraga ĩmwe gatagatĩ na ĩmwe haha gĩtĩ-inĩ haha thĩ no me andũ aingĩ maikaga magũrũ matheri nyũmba rĩu ũgakaranga. Na mũndũ angĩenda ruta gaka nĩ mbeca cigana nĩ ũndũ wa mũndũ arakĩrĩria gũiyũkĩrĩria handũ? Gaka nĩ 800 tu. Haya nĩ sawa sawa. Ke gaka ndikaige haha nĩkĩ kĩngĩ kĩho? Kĩndũ kĩngĩ nĩ tũmati twa metha tũkwĩrire kau tũtarĩrio nĩ ũrĩa harĩa nĩgetha gaka wagĩrĩirwo sorry ũgakaiga ũguo hau gatagatĩ-inĩ no kara brighten metha ĩyo no korwo nĩ ũgũkĩaga mũgeni kĩndũ rĩ handũ ha gũgĩitĩrĩria rĩ nona nĩ kũigĩrĩra hau kau nĩ ka wĩra ũcio. Kau noko mũthemba ũrĩa ũnyitĩte nako kau hau? Ti nĩ tuge nĩ mũthemba ũmwe rĩu nona rangi no rangi tuge ndũhanaine. Ngwenda gũkorwo ngĩrora nĩgetha nyone ũtiganu ũyũ no nyende mwĩrori wakwa wa Kameme TV akorwo akĩona nginya ũrĩa indo ici cigĩkorwo cikĩgemio nĩgetha wone harĩa ũngĩigĩra mwĩrori waku. Okorwo nĩ kĩndũ ũrenda kũrĩa nĩ wakĩona hau ngwĩciria ndiũ kana ngũkiuga haha ndona tarĩ iria-inĩ kana marĩa gakorwo mũndũ akĩrora mwĩroreri gaka nĩ kuga atĩ ũngĩgemia nako gwaku ageni no makorwo magĩkenera makĩria. Ndiũ gaka kiuma mbeca cigana? Kau gatirĩ goro no 100. Gaka no 100. Icio nĩ cia kũgemia gũkũ kwa mũndũ ko gaka ona njũgũna no agemie nacio gwake. Ndona bado indo cirĩ oho kwĩna tũpiros tũtũ nĩ mũndũ ongagĩrĩra gĩtĩ-inĩ gwĩ comfort rĩrĩa ũikarĩte ũguo handũ ha kũhihinywo nĩ gĩtĩ ũgeka atĩ ũge comfort nako. Na tũka in different sizes okorwo ũrenda nene okorwo ũrenda kanini. Tũtũ no tũrĩ ũhoro wa kũrora marangi? Nĩ tũrĩ rangi tondũ rĩu okorwo gĩtĩ gĩaku nĩ kĩa rangi no nginya citwarane. Sawa. Na nĩ kũrĩ fiber rĩu he quality ya kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ na kĩu gĩ thĩinĩ nĩkĩo gĩkũhutia thogora. No tondũ mwĩrori wa Kameme TV endaga maũndũ mega rĩ ũngĩmũtara oe iria cina mũndũ agĩthiĩ kũgũra kanyamũ gaka rĩ arore karĩa kena kĩ? Arore karĩa kena fiber na bado nĩ tũ advice mũndũ he rĩmwe wĩkĩraga nguo kona nĩ ya kũboa ici nĩ indo rĩmwe ũngĩhota gwĩthondekera ona thĩinĩ wĩ mũciĩ gwaku ũguo nguo icio ngũrũ no ũcithambie wega ũthondeke kabagi ũguo ũngĩcikia thĩinĩ ũcoke ũgũre ka case ka igũrũ wĩharũkie. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thogora gaka nĩ ka mbeca cigana na hihi mũndũ arabatara tũigana tũtũ thĩinĩ wa nyũmba yake? Size ĩyo nĩ 500 na rĩu okorwo nĩ 10 1 seater no ũige kamu no ũige kamu mĩkana yahota gũita nyamũ rĩu kau ta ũikarĩire no kaige thutha rĩu kau kamwe nĩ gekũiganĩra no okorwo nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa 3 seater no wĩkĩre ta tũtatũ. Kũrĩ na nyamũ ingĩ gũkũ kana nĩ twakorwo tũkĩigania tondũ ndĩrona na kau no mũthemba ũmwe
ino nayo iyo nayo itagwo throw away no ya kugemia giti ikagemia giti atia ndirageria kumenya muda aigaga haho riu ringi urona ni movie urona na ni urenda kwihumbira maguru ri no kore oyaga ukehumbira no mekore andu menda gwikara giti-ini koga kana gakuigira iguru wa giti mundu eke ati ukehumbira uria ungienda gwika nako haya mwirori wa Kameme ndina macio ni maundu maingi muno akoro kiamukira no nyende riu o kiugo kia mwisho kuma kuri o umwe wanyu tondu mathaa na moderero ni matutwarithie biu na ngwiciria thaa ici mutikina haro nani twanjie nawe urore mwirori wa Kameme TV munengere kiugo kia mwisho tutirihendereti muthenya wa umuthi ni undu uria ingienda kurikia naguo ni kwira mbeu njithi mundu arikia cukuru ri ugatiga guikara uguo giethaga wira wethe undu uria wi thiini waku tondu o mundu ni ari kindu gikoro thiini wake ufuate undu ucio na nigetha ugacire mundu akwaga gifuta kiria arenda nigetha agacire kiugo kia muthia kuri mwirori wa Kameme ni twacokia ngatho muno ni undu wa gutwita haha ona ni ngiuga uguo murata wa kuuga tondu thiku ici maira ni maraga muno koguo to muhaka wone ta wakinya mwisho wa gawira mwirori wa Kameme TV ni ngeto njugo na wangana wakiuga maundu maria ndakurehera muthenya wa umuthi gutuikite ati nginya ndina tunyamu twendo tuthuru wa wi tunyamu twa metha na nginyagia tunyamu twa maguru umuthi ni ndina ma no akoro kiamukira maundu ma mwanya na ngwiraga wega wakwa ni kuigwa wina woni itikira unyandikire twaranirie nawe na oguo wona tuika muthenya wa umuthi tuingira thiini wa nyumba ona wekiria weririria nogo twakorwo tuika ona rucio no muthenya ngai njega akugitire akwende na wonjoria waku uthii na mbere na kwandanduka.